Ũrĩa rũkĩte na ũrĩa rũhana, na no tũgũthiĩ na mbere, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na no tũgwĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, Ngai nĩ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkinyĩte mũthenya ũyũ, na agakorwo atũhonoketie na atũgitĩrĩte maũndũ maingĩ moru, maũndũ maingĩ monekete, maũndũ maingĩ maiguĩkĩte thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ. No tũkagoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩwe ũtũhotanĩire na nĩwe ũtũhonoketie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai ũyũ gũtũririkana, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai ũyũ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai ũyũ gũtũnyita guoko na akaga kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, agakorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngũkirĩte ngĩciria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Wednesday, rũciũ arĩ mũthenya wa Thursday. Ndona andũ nĩ mareharĩrĩria mũno, andũ nĩ marebanga mũno, no ngamenya korwo ũrĩa tũharagĩrĩria thigũkũ citũ cia mũhuro wa riũa nĩguo tũharagĩrĩria gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ, maũndũ macio mothe mangĩkoragwo marĩ magacĩru mũno na mangĩkoragwo marĩ na hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie o maũndũ manyinyi na tũgwete o maũndũ manyinyi, na nĩ ngũrorerio TV ĩno wega ũndũ ingĩhota kuona message cianyu, na o maũndũ manyinyi mũno tũngĩgweta niĩ nawe, tondũ nĩ twĩharĩrĩria na tũrĩ na meharĩrĩria na matanya marĩa tũtanyĩte rĩ nĩ marĩkũ. Mwathani arogocwo. No no nyende atĩrĩrĩ gũkũhe idea, tondũ rĩngĩ no ũkorwo we idea yaku no yage kũnginyĩra na nĩ njega, na niĩ rĩngĩ yakwa no yage hihi, no no ĩkũnyite kũringana na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, reke tũteithanagie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩ wega tũcokanagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha maũndũ maya mothe magoka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩretĩkia nĩ tũkũheana idea, na nĩ ngũkũhe idea. Bwana asifiwe sana. Na idea ĩrĩa tũkũheana rĩ ĩgũkorwo ĩ hũthũ mũno, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gũkorwo akĩfit thĩinĩ wa idea ĩyo, nĩ tondũ wa kũwasha in mwaka ũrĩa ũngĩ tũrorete wa 2021. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tũtanambĩrĩria rĩ, nĩ ngwenda twambe tũhoe, na nĩgetha twahoya rĩ tũcoke tũheo rwĩmbo rũmwe, na twaheo rwĩmbo rũmwe rĩ nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. O harĩa ũrĩ, reke twambararie Ngai na tũmũhoe na twĩtĩkie hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, na twakũnenehia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa ũtheru waku, ona nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Mũthamaki wa thamaki, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, na harĩa tũkinyanĩtie nawe nĩ tuonete wĩ Ngai, na nĩ tuonete nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ igũrũ ritũ. Nĩ tuonete ndũngĩtũtiganĩria Ngai, nĩ tuonete ndũngĩriganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ tuonete ndũngĩirio ngoro nĩ ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwambararia mũno Mũthamaki wa thamaki. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũrutani ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma, arĩ mũthenya wa mweri 30 mweri wa 12 mwaka-inĩ wa 2020, Mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ twagũtĩĩa mũno. Tũtirecirĩtie mũthenya ũyũ no ũtũkinyĩrĩre, tũtirecirĩtie no ũtwĩhokere mũthenya ũyũ. O ũguo watwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani rĩ, na twĩna hinya wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ tũretĩkia kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũrĩithia, kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũtongoria, kiugo gĩaku nĩ gĩgwĩka maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ wothe. Mwathani, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ũtungata ũyũ nĩwe ũtũhete tũrĩ athuri tũrĩ atumia. Ũtungata ũyũ nĩwe ũtwĩtĩkĩrĩte tũkorwo tũkĩũtungata, na ũtungata ũyũ twĩtĩkĩrĩtie Mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩrĩra tha, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na ũtũhe kĩrĩko kĩrĩkĩrĩro kĩega, ona maũndũ mothe marĩa tũgwĩka makorwo nĩ maku. Mwaka ũrĩa wa 2021 nĩ tũrenda kũwarĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mwathani, nĩ twĩrirĩirie kũwona rĩu nĩ ikinya rĩa mbere. Mwaka ũyũ wa 2021 nĩ twĩrirĩirie kũũikara, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe Ngai, na nĩ twĩharĩrĩirie mũno kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩ twĩharĩrĩirie mũno Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũhunjia kiugo gĩaku nĩgetha andũ makĩigue na makĩmenye na magĩtaũkwo. Nĩ twĩharĩrĩirie mũno Mwathani, wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩkũhoya ũtũigue, nĩ tũkoretwo tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ twetereire maũndũ maya Mwathani. Nĩ tũkũmaria na nĩ tũkũmagweta, na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, roho wa ũũgĩ nĩ ũgũtũhe, roho wa ũmenyo nĩ ũgũtũhe, roho wa ũtaũku nĩ ũgũtũhe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Na mũthamaki wa thamaki, nĩ tũkwenda ũtwarane na ithuĩ, na ta ũrĩa ũtatiganĩirie andũ aku a tene, ta ũrĩa ũtatiganĩirie andũ aku arĩa wendete, ona ithuĩ ndũgũtũtiganĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkaamũra. Ndĩretĩkia atĩrĩrĩ mũthamaki wa thamaki, namba ĩno nĩ ĩkuongerereka ya athuri kĩgongona-inĩ, namba ya atumia nĩ ĩkuongerereka kĩgongona-inĩ, namba ya anake na airĩtu na ciana cia ngenge nĩ ĩkuongerereka kĩgongona-inĩ, na arĩa mekwĩyongerera na arĩa megũka megũka marĩ aitũ, matiĩkorwo nĩ thĩna ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, matiĩkorwo nĩ maruo na mĩrimũ marĩa mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ hinya, gitĩra andũ arĩa wendete kũgitĩra. Nĩ ugĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nĩwe ũrerutĩra wĩra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ithuĩ nĩ gũtũhũthĩra ũratũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia, nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai witũ, nĩ ndakwambararia mũno Ithe wa muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, thamakĩra meciria maitũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩambĩrĩria wambanĩrie hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre rwĩmbo-inĩ, na nĩgetha wona twaina rwĩmbo no thĩ ngũikara ngwĩre ũrĩa tũgwĩka na tũthome kiugo, na he kiugo tũratigĩrĩire ira gĩ thĩinĩ ibuku rĩa Ezekiel, andũ nĩ mekũrequestaga tũkĩrĩkie, na nĩ tũgũkĩrĩkia na twambĩrĩria kĩngĩ no wega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo wĩ karibu sana, arĩ mweri 30 mweri wa 12 mwaka-inĩ wa 2020, tũrorete tũtigĩtio mathaa manyinyi mũno nĩgetha tũingĩre mwaka-inĩ wa 2021, na mwaka ũrĩa nĩ tũkũwarĩria na nĩ ũgũtũigua, mwaka ũrĩa nĩ tũkũũtarĩra na nĩ ũgũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mwĩ karibu sana nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Na ngenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, tũkĩingĩra rwĩmbo-inĩ na tũkĩheo rwĩmbo, ngenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ruo rũrĩa rũkoretwo kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Ndũkae kũikara ũriganĩirwo nĩ thĩna ũrĩa andũ menaguo, na thĩna ũcio ti mũthiru ona ndagĩka-inĩ ĩno. Andũ maronire Christmas yakinya, kũrũgia mwaka gwakinya, marathondeka ta corona ĩthirĩte, marathondeka ta maruo mathirĩte, marathondeka ta mbara cia Ngai irathirire. Mwathani arogocwo mũno. No nĩ ngũkũhe, nĩ tũkũthoma kiugo kĩa Ngai harĩa tũrakinyĩire, na nĩ tũkũrĩkanĩra nawe. Mwathani arogocwo, nĩgetha rĩrĩ roho ũyũ wa kĩriganĩro rĩ ũthenge thĩinĩ witũ, na tũtikae kũriganĩrwo twĩ iherithia-inĩ rĩa Ithe wa muoyo. No arĩa matekũherithĩka iherithia-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ arĩa mekũgererio gacĩra-inĩ karĩa ka ihonokero, na gacĩra gaka ka ihonokero nĩko ndĩrera we ũhono, nĩko ndĩrenda wĩongerere hamwe na nyũmba yaku, nĩko ndĩrenda ũgerere hamwe na arĩa mwĩtanĩtio nao, nĩko ndĩrenda ũgerere hamwe na arata aku. Na no nyende tũheo rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ, na rũu ti rwa Christmas, atĩ waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu. Nĩ nyĩmbo imwe cia iria ndutĩte, no itikĩhũrĩtwo, tũtigĩkĩte atĩ video, no ndĩretĩkia hinya wa Ngai no ũkuonekana na video no ĩgũkĩrutwo ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai wona rĩakinya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rũu waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, nĩgetha ndĩmũririkanie maũndũ merĩ matatũ, na ndĩmũririkanie ũthamaki ũrĩa tũrorete thĩinĩ waguo kuma Januari mũico-inĩ, na nĩ ũthamaki ũgũkorwo na hinya waguo, nĩ ũthamaki ũgũkorwo na ũtorania waguo, na nĩ tũthomete maũndũ macio maigana ũna, no tũtirĩ tũrarika thĩinĩ mũno ũhoro wa ũthamaki, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩkũ ũrĩ, na nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhaĩra mĩgate mabirinji, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhaĩra manyama mabirinji, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhaĩra ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai akũrathime mũno, na Ngai agwĩke wega. Na wĩ mũrata wakwa. Na mũrata wa mũndũ rĩ, nĩ onaga nyamũ ĩgĩũka, akamwĩra thutha waku hena nyamũ ĩ, wĩhũgũre ĩ, kana mbere yaku hena irima ĩ, thiĩ kahora ĩ, ndũkae kũingĩra irima. Mwathani arogocwo mũno. Andũ a Ngai. Na nĩ ndĩmwendete mũno mũno, na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũtwenda. Na wĩra ũyũ tondũ nĩ inyuĩ mũrutĩte rĩ, mũrutĩte wĩra ũyũ wa kũrũgamia kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, nĩgetha tũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ti sarakasi, ti ũndũ, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũteithie na gĩtũtongorie. Ciama itũkinyĩtie ha? Sarakasi itũkinyĩtie ha? Ĩ kiugo gĩkĩ gĩgũtũtwara nginya kũ? Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na njoke ngĩikare thĩ. Thank you. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke Mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire, erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Amen, amen, amen. Umai mwĩthare tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Mwathani arogocwo mũno. Githĩ ndũkĩrĩ na thayũ wa Ngai witũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ? No nyende kũmenya ũmũthĩ kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ mwena wa Theophilus TV gũkũ area ya Nairobi, gũkũ area ya Kiambu na kũrĩa guothe ĩratũnyitĩra nginya mĩena-inĩ ya Naivasha, kũrĩa ĩratũnyitĩra kũu mwena wa Engineer, twambatĩte ũguo tũrorete Nakuru, tũrorete ũguo Eldoret. No nyende mũtũmenyithie kũrĩa mũratũnyitĩra mũrĩ. Mombasa tũikũrũkĩte ũguo tũgakinya harĩa Sultan Hamud, hau ũguo ikaikũrũka hau Kĩanda, ũkinye hau Taita, ũkinye hau Voi, area ĩyo yothe na kũu ũguo Machakos, kũu guothe Makueni. No nyende mũtwĩre kũrĩa mũratũnyitĩra mũrĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithie. Twaikũrũka ũguo haha Mũrang'a nĩ tũthiangĩte ũguo, ũgathiĩ Mũrang'a, ũgathiũrũrũka Mũrang'a, tũgatũrania Mũrang'a na nuthu, ũgaikũrũka ũguo Embu, ũgathiĩ ũguo Kĩrĩnyaga, Mwea, gũikũrũka ũguo ũgathiĩ Embu, ũgathiĩ ũguo Nyĩrĩ, gũikũrũka ũguo, ũgathiĩ ũguo Nanyuki, gũikũrũka ũguo, ũkambata ũguo nginya Embu harĩa ũguo, harĩa Embu, Embu, Embu hau. We handũ heho we itara nĩ karĩtwa karora. Ũtwĩre kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, na twĩ thĩinĩ wa Pang, kwarĩa guothe Pang ĩrĩ na harĩa Pang ĩranyita, na no ndĩretĩkia no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩa kũngĩ. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia, na maũndũ mothe nĩ mega nĩ tondũ wa Mwathani. Na tondũ thaa ici tũtirĩ na ĩtagwo ndũ SMS number, tũrahũthĩra namba citũ tũmenyithie wĩ harĩa ũrĩ, nĩgetha tũmenye audience itũ ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Arĩa me thĩinĩ wa Facebook na arĩa me thĩinĩ wa YouTube, mwĩ karibu sana. Na no wega onawe ũkanjĩra ndĩrakwĩrorera ndĩ bũrũri wa Canada, ndĩrakwĩrorera ndĩ bũrũri wa USA, ndĩrakwĩrorera ndĩ bũrũri wa Israel, ndĩrakwĩrorera ndĩ bũrũri mũna wa Qatar. Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria kĩa ũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, ta reke twambe tũcoke hanini mwena-inĩ wa YouTube. Ũmũthĩ nĩ ngũhutia SMS cigana ũna, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Njĩkĩrwo SMS cia kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, na nĩgetha njoke na njĩkĩrwo ndemwa nene, anga ũyũ guka wa Kimberly no arakũra, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Twĩ harĩa twĩna mũndũ ũgwĩtwo ũũ, Ann Kariũki, Jesu agocwo Bishop na kanitha ya Theophilus. Nĩ ndakuona Ann Kariũki, Ngai akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Favor C Blessed, nĩ ndakuona. Njoki Rahab nĩ ndakuona, Kimani Ann, Pauline Wanjiko nĩ ndakuona, Mary Robi nĩ ndakuona, Ann Kariuki nĩ ndakuona, Jane Ngaruiya wĩ harĩa nĩ ndakuona, nĩ Mũndĩritũ nĩ ndakuona, Margaret Wangari nĩ ndakuona, na nĩ wega mwandĩke kũrĩa mũndũ arĩ. Aha, Anishege nĩ ndakuona, Meriteri nĩ ndakuona, Naomi Wambui nĩ ndakuona, yes. Lucy Wangari nĩ ndakuona, Dorcas Gitau, Muguti Steven, na ndirigĩte gũthoma rĩtwa rĩu, anga nĩ tũranĩtwo mũno Muguti Steven, itakĩũĩ kana nĩwe ũrĩte kana nĩ niĩ, Ngai arokĩgocwo mũno. Tabi Tabi nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Irene Nyaga nĩ ndakuona, ona marĩtwa mangĩ mũndũ nĩ amicaga kũmagweta ĩ, nĩ ũrĩa tũranĩtwo namo. Lydia Nduta nĩ ndakuona, mwarĩ wa Sayuni, Ngai akũrathime. Kimani Ann nĩ ndakuona, Margaret Wangari, Jane Dobi nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Hannah Macharia, Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega. Naomi Wambui nĩ ndakuona, Sylvia Mbau, Ngai akũrathime. Anua Njirũ, Ngai akũrathime. Catherine Macharia wĩ mwena wa Tacoma, Washington, USA, Ngai akũrathime. Milka Gitau nĩ ndakuona, na ngwĩciria Milka wĩ mwena wa UK, Ngai akũrathime mũno. Njoki Rahab, Ngai akũrathime. Milka Wangari, Ngai akũrathime. Virginia Mukina nĩ ndakuona, Mĩrĩgĩtũ nĩ ndakuona, na nĩma nĩ marĩtwa iterĩgĩte gũthoma mũrĩ o kuo. Mĩrĩgĩtũ ndakĩrĩ o haha haitũ Kawangware kanitha-inĩ, Ngai akũrathime mũno. Mĩrĩterĩ nĩ ndakuona, Hannah Wambui nĩ ndakuona, Ngai amũrathime mũno mũno. Dorcas Gitau, Elizabeth Kĩarie, Jane Rose Wamĩtĩ, wĩ Marũrũi, Margaret Wangari, Tabitha Wanjirũ, Margaret Wangari, Mĩrĩterĩ, Kesia Karanja nĩ ndakuona, Njoki Rahab, Esther Mwangi nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Mwarĩ wa Sayuni nĩ ndakuona, Virginia Jenga, Lydia Nduta, Dorcas Gitau nĩ ndakuona, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Virginia Mukina na Benedita Ndegwa, Decimal Point, hi guka, tũtũ nĩ twana twa Kamainis tũnjĩtaga guka, Kĩmbarĩ na Marigi, Ngai amũrathime. Family ya Mr Gasha na Shiko, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũtikahũthagie nĩ njĩtĩtwo guka, na gwĩtwo guka ti ũhoro wa ithako na ti ũhoro wa itherũ, harĩ ona kĩrathimo kĩa Ngai, mwathani arogocwo. No nĩ ndĩmeraga rĩrĩa twagĩtũngana andũ-inĩ mũno matikanyanagĩrĩra mũno guka ĩ, makamba gũgĩka atĩ rĩngĩ makanjĩta na mĩheehũ, no ndirĩ rĩtwa ngĩkoragwo ngĩregete. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, Shiko na Mr Gasha na Kimberly na mũndũ ũgwĩtwo Marigi, ndamwendithĩria ihinda rĩega, Ngai amũrathime. Nĩ tũguka twakwa tũu. Milka Magĩrĩ, Ngai akũrathime. Nancy Wanjiko, Sofia Gitaka nĩ ndakuona, Kate Kim, Margaret Wairimu nĩ ndakuona, Hannah Wambui, mwarĩ wa Sayuni, Dorcas Gitau, Margaret Wangari nĩ ndakuona, Ann Kariuki, Susan Sakram nĩ ndakuona ũrĩ kũrĩa bũrũri wa Germany, Ngai witũ akũrathime mũno. Mary Wambui aroiga YouTube nowe mwena wa Thika, na Thika nĩ tũranyitĩkana wega mũno na nĩ tũkinyĩte kuo wega rokari, so ũguo nĩ ũkwendwo tũrorere nĩgetha tũmenye kana harĩa hinya ũngĩkorwo ũrĩ. Naomi Mbuthi nĩ ndakuona, Janet Bongo, Mama June nĩ ndakuona ũrĩ Rironi Limuru, Martha Gathoni nĩ ndakuona ũrĩ Saudia nĩ ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Sayuni nĩ ndakuona, Rakum Enterprises nĩ ndakuona, Rachel na ndona ũrĩ o kuo, na Ngai agĩkũrathime. Margaret Wangari, Ngai akũrathime. Virginia nĩma nĩ gũtheka mũratheka mũiguĩte nĩ ndĩretwo guka. Mwathani Ngai witũ no mũrĩkinyia mĩaka ta yakwa, Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Manyanagĩrĩra gũkũ guo ona ingĩmera makire rĩ, anga maigua ta ndĩramera mananĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ twana nyendete. Judy Njeri, amen. Bishop, Ngai akũrathime. Nĩ mũndĩritũ ti kũrega ndĩrarega ũkũrũ, nĩ harĩ handũ rĩrĩ nĩ mũndĩritũ witũ ũngĩtĩrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ ĩ, andũ metha guka makaga. Ngai witũ no mwĩhokeku. George Thiong'o nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega. Elizabeth Kĩarie ũrĩ kũrĩa USA Boston Canton, Ngai akũrathime. Na Florence Wanjiko Masesiko, Ngai amũrathime mũno. Nyeri, but TV haijafika kwetu Nyeri. Karatina twĩ kuo mũno mũno, na mwena wa kĩanda wa Karatina. Nyeri ndiramenya kana nĩ harĩa ũguo handũ hegwĩtwo hetagwo Magoma, bara ĩrĩa ya kũingĩra na nyuki kũu ũguo. Na Elizabeth Kĩarie, mũndũ ũgwĩtwo Florence Wanjikũ, Ngai akũrathime. Masesiko nĩ wanyita hau tũrĩ. Military Ngai akũrathime. Margaret wa Irimũ, ũi nĩ mũtungatĩri mamũrathekerera. Ngai witũ no mwĩhokeku. Josephine Njogu, praising God this evening, watching from Karura ka Mũrĩmo, mwena wa Wangigĩ. Kũu nĩ tũranyita mũno, kũu guothe mwena wa Kikuyu, mwena wa Ndĩia, Kamangũ, kũu twĩkuo, wambate ũguo hau ũguo Buroti-inĩ hau ũguo Thigio, na Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Shena Njoki, nĩ ndakuona. Mary Macharia, niko Karatina bado. Aha, kũu twĩkuo, nĩ ũgũtũrora wega, ndũgatũcaci na ihenya, ithuĩ tũtikorwo na ihenya, ithuĩ no haha tũthomaga o kahora, no nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ egwĩka. Na angĩkorwo rĩngĩ hihi kadekonda gaku nĩ kĩrĩa ũgerie ũcenjie nĩgetha ũigue kiugo kĩa Ngai, tondũ no dekonda ũkũgũra, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Hana wa Mbũi nĩgu aroiga nĩguka ũroima ngogoyo ya Ngai ndakũraga. Amen, amen. Nĩ weka wega nĩ kũnyumĩria, tondũ ndĩ mũthekerere biũ, nĩ nĩ mũndĩritũ nawe nĩ tũrĩtũngana etwo cũcũ nĩ mũndũ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Hana Helen Jerry, nĩ ndakuona. Jane Duta, nĩ ndakuona. Margaret Wangari, Bishop, be proud to be guka. Amen, amen, amen. Masesiko Karati na Nibali kwetu ni tetu. Oh, huh. Ngai arokĩgocwo. Cecilia Waciũri, tuned, niko Kirinyaga. Kirinyaga nĩ ũngĩanjĩra nĩ mwena ũrĩkũ, na tondũ twĩ kũndũ kũmwe kũu ũguo Kirinyaga, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime inyuothe arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa maingĩrĩte na arĩa mekũingĩra thutha ũyũ, mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya. Ta reke tũingĩre mwena-inĩ wa fan page, nyone kana Pascaline Mũthanga nĩ matũraga, kana hihi nĩ mathire thigũkũ. Ngai witũ arokĩgocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Sikũ Njoroge, nĩ ndakuona. Dan Karaja, welcome Bishop. Bishop, mũndũ ũgwĩtwo Daniel Karaja wa kanitha wa Theophilus kũrĩa Naikuru, harĩa Naka hau opposite kwa Mũrengeti, nĩwe pastor witũ ũrĩa twĩhokeire kĩgongona kĩa Naikuru thĩinĩ wa Naikuru County. Ngai akũrathime mũno, Pastor Dan, na nĩ pastor mwathĩki. Ngai akũrathime. Margaret Ng'ang'i, nĩ ndakuona. Ngai akũhotanĩre. Karen, Karen Jane, Karen Jane, hallelujah, hallelujah, ndakuona. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũkiragĩrĩria, na rĩu nĩ tũthiĩte tũgĩkũraga tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ona twaga gũthomwo, ona twaga gwĩka atĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai twĩna bata nakĩo. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũmũkinyia rebo-inĩ ĩyo, mũkarutwo rebo-inĩ ya macambĩki, mũkaingĩrio rebo-inĩ ya ndungata cia Ngai. Ĩyo nĩ rebo ya igũrũ mũno. Catherine Kũng'ũ, nĩ ndakuona. Gift Gracious wa Boy JP, nĩ ndakuona. Na nĩ marĩtwa mangĩ ona mũndũ nĩ ekũmicaga kũmagweta. Mũricũ Mary, nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime. John wa Tabuku, nĩ ndakuona. Doris Mwangi, I am the high and holy God who lives forever. I live in a high and holy place, but I also live with people who are humble and repentant, so that I can restore their confidence and hope. Isaiah 57:15. Nĩ kiugo kĩega na nĩ kiugo kĩna hinya wa Ngai. Kim, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Amen. Ketiwaji, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Ke tũikũrũke. Aha, aha, nĩ tũima mũndũ ũgwĩtwo Karo Caps Karo, he ũyũ nake nĩ orire. Ah, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. No ngĩona mwĩ haha no mũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na rũciũ mũkĩririkane tũrarũgĩria mwaka thĩinĩ wa Theophilus TV online, na makanitha-inĩ no gũgakorwo na thanksgiving rũciũ hwaĩ-inĩ, andũ makorwo marĩkĩtie 2:30, 3:00, nĩgetha by 4:00 ũkorwo wĩ mũciĩ gwaku, ndũgakorwo ũgĩtũngana na mĩũthĩ. Naguo mũthenya wa 1 gĩthomo gitũ kĩa kĩambĩrĩria kĩa mwaka kĩrĩ o kuo, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ agatũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Eunice Ndegwa, Ndegwa, nĩho tũgũkinyĩte, ũcio wĩ hau rũgongo imau hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nyende kũgweta marĩtwa maya. Ambamba coka thutha hanini nyone no ũcio Mary Ann. Aha, Margaret Ng'ang'i, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime, Mary Ann. Maracokanĩria na mũndũ ũgwĩtwo Mũrico. Well, Eunice Ndegwa, nĩ ndakuona. Welcome Bishop, praise God and online church, amen. Mary Waceke, nĩ gwĩthara Jehova, Jehova ndeithia, amen. Ngai akũrathime. Lilian Limas, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime ũkiuga hallelujah. Ngai amũrathime mũno. Acio nĩ gũcokanĩria maracokanĩria, Mũrico, Mary, Mirian, nĩ arata. Ngai witũ arogocwo mũno. Warũirũ Joseph, ndĩranyitĩra Kenyatta Road, Juja. Aha, angĩkorwo nĩranyitĩra kũu nĩ wega. Ngai akũrathime mũno mũno. Na ũtwĩre kana nĩ Theophilus TV kana wĩ online mwena-inĩ wa Facebook kana mwena-inĩ wa YouTube. Ngai akũrathime mũno. Teresa Jacob ũkoiga wĩ tuned ũrĩ kũrĩa Saudi Arabia, Ngai akũrathime mũno. Margaret Ng'ang'i ũkoiga amen. Siku Njoroge no ndakuona. Pascaline Mũthanga nĩngũragia ndĩgũkinyĩrĩra rĩ na nĩ ndagĩkuona, Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Mary wa Sheke, Bishop please bring the lapped near you tukusikie. Te lapel, oh okay. Haya, mũtiranjigua wega andũ a Ngai, na nĩguo nyanĩrĩire na nĩguo ĩranyita wega, no Ngai arokĩgocwo nĩ ndamĩreharehe na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkĩnũnga hau na nĩ pole. Elimanur connected from Juja, Ngai akũrathime. Rose Rosa ũkoiga amen. Gift Gracious ũkoiga amen wĩ mwena wa Doha kũrĩa kũraihu. Margaret Ng'ang'i tuned in from Riverside, Ngai akũrathime. Susisu nĩ ndakuona na Ngai akũrathime mũno. Ketua Jiroiga loud and clear here in Riyadh, Saudi Arabia, Ngai akũrathime mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mamake Jimmy tuned though late, amen. Mamake Jimmy, Ngai akũrathime. Aha, Ngai amũrathime mũno mũno. Margaret Ng'ang'i, mũndũ ũgwĩtwo Mũrico Mĩri, mũndũ ũgwĩtwo Mary Ann As, Ngai akũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ta ikũrũka biũ, ikũrũka biũ, ikũrũka biũ, ikũrũka biũ, ikũrũka biũ. Esther Mbuthia nĩ ndakuona. Annie Gĩcerũ Njoroge nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Teresa Jacob, woi ata mimi I am blessed, naitwa Shosho. Oh, Ngai arokĩgocwo. Tũrĩ ingĩ raini-inĩ. Mũndũ ũtetĩtwo cũcũ nĩ Pascaline Mũthanga. Ũyũ ũyũ ndetĩtwo cũcũ, ũyũ ũyũ ndetĩtwo. Lucy Mũthama, tuned, tuendelee kufuniliwa mengi, Ngai arokĩgocwo mũno. Jennifer Gĩkonyo nĩ ndakuona, Ngai amũrathime mũno mũno. Lois Ndirango na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Margaret Njambi, Ngai amũrathime mũno mũno. Inyuothe arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ona Lucy Nderitu no ndakuona, Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, marĩtwa maya mothe marĩa maingĩrĩte online na marĩa mataingĩrĩte me guoko-inĩ gwaku. Andũ aitũ arĩa twĩ nao na arĩa tũtarĩ nao me guoko-inĩ gwaku, arĩa twambanĩrĩirie nao mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria na tũrĩ o nao Mwathani me guoko-inĩ gwaku. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wĩgocithagia, wĩgocithie na andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Matirĩ matũtiganĩria, matirĩ matũrekereria. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, makoretwo marĩ itugĩ njega mwena-inĩ wa fan page, mwena-inĩ wa YouTube, o nginya tũkaingĩra locally Theophilus TV thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ona no tũgũthiĩ na mbere na gũtamba ũrĩa ũkwenda Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩ ĩno yothe, nĩ tondũ nĩ ũtũharĩrĩirie na nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene. Hinya wothe nĩ waku Mwathani. Andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matwanerirĩria, Ngai wakwa Mwathani wakwa, atĩ tũingĩre online tũkore andũ erĩ tu kana atatũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ matuĩkĩte itugĩ njega na nĩ makoretwo marĩ andũ aingĩ, nĩ makoretwo marĩ ũteithio kĩgongona-inĩ gĩaku, na aya matirĩ manogio nĩ ithuĩ ona rĩrĩa twanacererwo manatũrekera na magakirĩrĩria na magatweterera. Rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twanakorwo na moritũ manakua mũrigo ũyũ Mwathani, rĩrĩa twanakorwo tũkĩbatara Ngai kĩgongona kĩa ma manatũkundia tũmaĩ. Mwaka ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tuonete hinya na ũnene waku ũkĩhũthĩra andũ aya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, magongona mothe marutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩkũhuna, na gũtirĩ kĩgongona ona kĩmwe gĩtekwarĩrĩria mũndũ o wothe Mwathani, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aruti a magongona maya ma icunjĩ cia ikũmi, aruti a magongona ma sadaka, aruti a ma sacrifice cia mĩthemba yothe cia thanksgiving, ihinda rĩrĩ nĩ rĩega na nĩ rĩagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ o wothe na njarie ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mũndũ o wothe wananyita itemi nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame. Andũ aya nĩ manaruta magongona Mwathani ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, Ngai kĩgongona kĩa mona ma gũtũcaĩra, manaruta magongona nginya ona ma gũtũrũnga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tuonete marĩ arata ma na marĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, naguo ũrĩa wĩkaga ũgakenia andũ arĩa makwendete. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matĩithie kũrĩ thũ ciao, matĩithie Kũrĩ thũ ciao mũthamaki wa thamaki matĩithie gũkũ mũhuro wa riũa na ndũkanamoime muoyo wa tene na tene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya mwathani, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ũreke gĩkorwo kĩrĩ gĩthima gĩa kũnyuo nĩ andũ aingĩ merekeire Jerusalemu njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Twanaga ũndũ tũngĩmera kana ũndũ tũngĩka, no nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku twaria tu kĩrathimo. Manakorwo marĩ ũtugi witũ, manakorwo marĩ kĩrathimo gitũ, manakorwo marĩ hinya witũ, manatũtara, manatũrũnga kũrĩa tũhĩtĩtie na tũgakena, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani, rĩu tũrorete kũingĩra kiugo-inĩ gĩaku, tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. No twetereire kuma mũthenya wa rũciũ thaa 6 cia ũtukũ, mũthenya wa kũingĩra mwaka-inĩ mwerũ. Ũru ũrĩa wothe Caitani aharĩrĩirie mwaka-inĩ ũcio wa 2021, ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Caitani tũtirĩ budget-inĩ yaku, Caitani tũtirĩ mĩbango-inĩ yaku, twĩ mũbango-inĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Budget ĩrĩa ũrabanga Caitani nĩ yaku na andũ aku, no ti andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ti andũ arĩa tũthurĩtwo na tũkamũrwo na tũkehokerwo gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ti andũ arĩa mahandĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, matirĩ budget-inĩ yaku ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ, nĩ tũĩ mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũtoranĩria, ona nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene. Nĩ twetereire Ngai kĩgongona kĩa ma, kuona hinya na ũtorania waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe twoiga amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke maũndũ mega, tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo online, nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo, nĩ mũkoretwo mũrĩ ũtugi wa Ngai, nĩ mũkoretwo mũrĩ hinya witũ, na mũgakorwo mũrĩ andũ a magegania, mũkomĩrĩria mawathe maingĩ. Rĩngĩ tũgoka karapero nĩ kariganĩire, nĩ tũtiramenyania, nĩ tũgũire, nĩ twĩkire atĩa, na mũkomĩrĩria tu mũgakirĩrĩria, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũguo nĩ ũkoretwo arĩ ũrutani mũnene mũno kũrĩ ithuĩ. Nĩ kũrĩ na arata a ma arĩa marũgamaga na mũndũ mahinda marĩa arathĩnĩka, na nĩ kũrĩ na andũ marũgamaga na mũndũ rĩrĩa arambĩrĩria ũndũ. Kwĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Mr Kevin wokire haha, na nĩ mũndũ ũrĩ gĩtĩ kĩa igũrũ mũno, na nĩwe watũheire idea ya gwaka soundproof, na agĩtwĩra ũrĩa tũgwĩka na njĩra iria tũgũkinya. Anjĩrire we ona nĩ akenaga na nĩ eriragĩria gũthiĩ kambuni-inĩ. Nĩ mũndũ wa theatre mũno, nĩ oĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na Kevin wĩ harĩa ũrĩ, Ngai akũrathime, tondũ mbere ĩyo no twahĩtithĩtio nĩ andũ na tũkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na tũgeciria nĩ twarĩkia, no oka agĩtwĩra o nĩ hĩndĩ mũrambĩrĩria atĩa kwambĩrĩria atĩa, na ithuĩ tũrenda kũingĩra online na tũrenda kũingĩra local TV. Agĩtwĩra mũtigai ihenya rĩa kũingĩra rĩera-inĩ, ambai mwĩke ũna na ũna na ũna na ũna na ũna na ũna. Na Ngai witũ akũrathime mũno mũno, tondũ thauti ĩno ĩkĩiguĩka ũguo, nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte mwanya-inĩ nĩgetha matigĩrĩre nĩ yoka wega na nĩ yagacĩra wega. Nĩ kũrĩ andũ twambanĩirie nao ta Pastor Samuel Waite, Mr Ken Jenga, mũndũ ũgwĩtwo Kuria, na andũ megwĩtwo Ruben. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, nĩ tondũ harĩ itemi rĩrĩa o mũndũ anyitĩte, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ watũmwo akarega kana agakararia. Ngai amũrathime mũno mũno, nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mwaka ũcio ũthirĩte. Na wĩra ũcio wothe mwarutaga nĩkĩ? Mũraruta wĩra ũyũ nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũgacĩre. Nĩ kũrĩ andũ matũsupportĩte financially, matingĩriganĩra, na aingĩ ao nĩ twendaga kũhitha marĩtwa mao, nĩ tondũ nĩ andũ very prominent thĩinĩ wa thirikari, thĩinĩ wa matũũra-inĩ, angĩ nĩ macibũ, angĩ nĩ arĩmi, angĩ nĩ ahũri biacara. Harĩa mũrĩ, arĩa marĩ itũũra rĩa Mombasa, Ngai amũrathime mũno mũno, na mũtingĩriganĩra, nĩ tondũ nĩ mũtuĩkĩte ũteithio witũ mũnene mũno. Na no kũrĩ andũ angĩ matariganagĩra, tũtangĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho, matũnyũrũragia mũno, matũragia ciũria cia gũtũtega mũno. Ona ta ũmũthĩ no tũrĩtio ciũria nyingĩ mũno twĩna Twĩ na mũtumia wakwa nginya tũgatheka, tũgeciragia mũndũ ũcio ndareciria nĩ tũramuona, ndareciria nĩ tũramũtaũkwo, na tũkera Ngai nĩ thengiũ, na tũkera Ngai nĩ mwagĩrĩru, tondũ andũ meciragia mũndũ ahũrĩra Reverend Rachel thimũ rĩ, ndekũnjĩra ũrĩa mwarie. Tũkoragwo tũgĩtungata twĩ kĩondo-inĩ kĩmwe, twĩ gatarũ-inĩ kamwe, tumĩranĩtie ngoro meciria-inĩ mamwe. Ũguo no ngĩhũra thimũ nĩ ndĩmwĩraga namba ĩno nĩ ũmĩũĩ, ĩĩ nĩ ahũrĩra thimũ na twaria ona nona nona nona. Ta rĩu kuma atumia mekũnjereire kũrĩa njatha-inĩ, na nĩ mokire na yogati. Mũndũ wa mbere kũrehera yogati rĩ, tondũ nĩ mũĩ nĩ nyendete kayogati andũ a Ngai rĩ, oima Reverend Rachel. Ndingĩgatumũrĩra njĩra, ona ndiheaga John, ndĩmwĩraga ngoja mamu akunywe. So ũguo rĩ, ũtungata tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũguo ndũgatue nĩ ũkũgerera he Reverend Rachel wage kũnginyĩra, ndũgatue nĩ ũgũkinya harĩ niĩ wage gũkinyĩra Reverend Rachel. Na no ndĩmwĩraga maũndũ marĩa mothe tuona na kũu. Ona ũngĩũka ũhe 10, ngũka ndĩmwĩre nĩ heirwo 10 nĩ mũndũ fulani fulani, na oigire ona nona nona nona. Akorwo ndakiuma na kanyamũ rĩngĩ kanjuĩrĩ ngakĩmũgaĩra. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo we nawe nĩguo ũkoretwo ũtũũro-inĩ witũ, na nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũrata wa ma, na mũrata ũnyitĩrĩire kĩoneki gĩkĩ gĩgakũra. Nĩ njũĩ ndũnogete moko maku, noguo ũtanogete moko nĩ kũnyitĩrĩra, tondũ we ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Harũni, na ũkarũgama ithenya-inĩ rĩa Huri. Nĩ ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩu biũ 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 biũ, nginya ona andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja nĩ tũkenagio mũno mũno nĩ inyuĩ, nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ tondũ wa gũtwathĩkĩra, nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ na support itũ nene mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mũkoretwo mũrĩ gĩtugĩ kĩega na kĩrũmu wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo rĩ, mũtũnyitĩrĩire nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja nĩ kũrĩ mahũraga thimũ na makoria ciũria nditũ mũno, na tũkamacokeria itarĩ na ũhinga, ciũria njega itarĩ na ũhinga, na ũkaigua wao nĩ mũndũ mũgima ndaria nake. Andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũrĩ andũ mahũraga thimũ matarĩ na ũhinga, na makoria ciũria njega mũno na ciũria nditũ mũno, na ũkaiganĩra mũno, na ũkera Ngai nĩ thengiũ, nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũkoretwo mũrĩ Harũni na Huri aitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na mũkoretwo mũrĩ andũ a magegania. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũreka thĩinĩ witũ gũkorwo kwĩna Tobia na Sanibalati. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũreka thĩinĩ witũ gũkorwo na Judasi. Hatikĩrĩ o pati ĩrĩa ũpurĩĩte. Nĩ wega, nĩ ngatho ndĩracokia, na ndĩracokeria mũndũ wothe wĩkĩte wega na mũndũ wothe wĩkĩte ũru, mũndũ wothe warĩtie kĩrathimo igũrũ ritũ na mũndũ wothe warĩtie kĩrumi, mũndũ wothe ũteng'eranĩtie na ithuĩ nĩgetha tũgwe na mũndũ wothe ũteng'eranĩtie na ithuĩ nĩgetha tũrũgame. Andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ, no ũhotani nĩ wao wĩ moko-inĩ maitũ, tondũ nĩ Ngai witũ ũhotanĩte. Ũguo Ngai amũrathime mũno athuri na atumia arĩa tũngĩhota kũgweta marĩtwa na arĩa tũtangĩhota kũgweta marĩtwa, na andũ ta arĩa makĩrĩ mabũrũri ma na nja, Josephine Wanjoya, andũ ta Mary Gĩtagia, John Muniu, ĩ nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ tũkũmandĩkĩte list, na nĩ tũraririkana list ĩyo yakwa harĩ ĩrĩ, nĩ tũramũhoera mũno, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Na Jane Macharia arĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ a magegania mũno mũno mwĩkuo aingĩ, na nĩ twandĩkĩte list ya andũ ũtangĩtĩkia, list ya andũ hakuhĩ ngiri ĩmwe na magana mana ma 50, andũ arĩa makoretwo marĩ very supportive, andũ arĩa makoragwo marĩ na meciria mega ma wĩra ũyũ ũrũgame, na wĩho thĩinĩ wa list-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraranĩria na inyuĩ andũ ta God Child, Mũndĩri, tũngĩhũthĩra marĩtwa manyu, ũkoragwo arĩ ũrutani, na nĩ njũĩ nĩ mũkenaga mũno, na niĩ no ngenaga mũno nĩ inyuĩ. Nĩ hĩndĩ ĩmwe Reverend Rachel, ĩ nĩ ũĩ nĩ Mũndĩri, tũngĩmwonire tũngĩtũngana rĩ, we nĩ njũĩ no amenya, no niĩ ndingĩmũmenya. God Child nĩ mwega ĩ, nĩ atũmaga tũbica twake ngakĩmuona, ngamenya nĩ mũndũ ũtangĩihũria nyama mũkuha, nĩ mũndũ mũceke. Hĩ, nĩ mũceke, nĩ andũ arĩa aceke, no Ngai agĩtũteithie ĩ, twaceke hata God Child rĩ, tũkorwo tũrĩ arie ngoro kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ mũnyitaga mũno mũno, nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa mũnyitaga maũndũ marĩa tũramaruta, na nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa mũratũthikĩrĩria na mũrasupport kanitha ũyũ wa mahinda maya ma marigĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ũguo nĩ ngatho ndĩracokia kũrĩ mũndũ o wothe, nginya itĩ ici mũrona tũikarĩire, kũrĩ andũ merutanĩirie mũno. Nyĩmbo ici mũrona nyinĩte, nĩ ndamwĩrire ciarũgamĩrĩirwo nĩ mũtumia wetagwo Margaret, na o harĩa arĩ Ngai akũrathime Margaret. Kanyariti Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na haragĩa ũngĩ ningĩ ararũgamĩrĩra ici irarutwo audio, na no twetereire rĩrĩ ona ici ingĩ video no ikũrutwo, na nĩ nyĩmbo nyingĩ, na nyĩmbo kũruta nacio ikĩrĩ o mbeca ciacio na nĩ nyingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Mũkoretwo mũrĩ ũteithio nginya karamu gaka muonaga tũkĩandĩka nako rĩ nĩ kanyu. Bibilia ĩno muona tũgĩthoma rĩ nĩ yanyu. Ithuĩ tũtirĩ mũgũnda ũngĩ tũrĩmaga, na tũtirĩ biacara ingĩ tũrutaga. Biacara citũ rĩ nĩ twacicokirie thito, tondũ tũthurĩtwo na tũkamũrwo nĩ Ngai tũrĩ a mũhĩrĩga wa Alawii ũrĩa ũtagaĩirwo mĩgũnda, mũhĩrĩga ũrĩa wehokeirwo mĩgũnda ya ngoro cia andũ, meciria ma andũ, mũhĩrĩga wa gũtuithania macira, mũhĩrĩga wa gũkũra andũ ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega o harĩa ũnyitĩrĩire, kana nĩ ciringi ciaku 3, kana nĩ 5, kana nĩ 2, kana nĩ thumuni, o harĩa ũnyitĩrĩire nĩ tũiguĩte tũgĩtĩĩka nĩ tondũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na no mũtikae kũnoga. Na harĩ ũndũ ũmwe tu ndĩrahoyaga Ngai, mũtikae kũganda njara cianyu, tondũ ũngĩganda guoko hĩndĩ ya heho rĩ, ona nĩ ũrekagia kĩndũ ũtekũmenya. Caitani ndakarehe mũrimũ wa gũtũma mũgande moko manyu mũnoge nĩ kũnyitĩrĩra moko maitũ tũhote kwambararia mũtĩ na igũrũ, tũhote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩ tũramũbatara mũno makĩria maira, makĩria ma mwaka ũyũ. Next year rĩ, ta thũkũmai na hinya, tondũ nĩ tũkumagaria injiri, nĩ tũgũthiĩ matũra ma Canada, nĩ tũgũthiĩ ti matũra, mabũrũri ma Canada, nĩ tũgũthiĩ mabũrũri ma USA, nĩ tũgũthiĩ mabũrũri ma Turkey, Ireland na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, na kũrĩa guothe kwĩ list-inĩ kũrĩa Ngai witũ athanĩte gũthio rĩ, tũtikuga nĩ kũ na kũ, no nĩ gũgũthio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, ũrĩiguaga twĩ kũu, ũrĩonaga tũgĩ stream live twĩ kũu, tũgakwĩra rĩu twĩ haha handũ hetagwo na twĩ bũrũri wĩtagwo Ireland, na gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga. Ũguo nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkae kũganda moko, na ndũkae kũganda moko macio, matikae kũganda, matige kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Maru maya rĩ, ũthiaga na hau thĩinĩ, hau wamũrire ũgĩtua kĩgongona, tondũ andũ aingĩ nĩ mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũmenya gũturia maru makĩhoya, tũkĩmahoera, tũkera andũ hau ũrĩrĩ hatherie, o haha ĩ, kĩendige gũtheria haha ĩ, kĩathiĩ na haha thĩinĩ ĩ, nyamũre handũ hau ĩ, njare kamũgeka tũhoere hau ĩ, tũhatue kĩgongona. Hau ndũkanoge na ndũkoime ho, ndũkoime itũra rĩa maru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mũtikae kũnoga nĩ gũturia maru tũgĩthaithanĩrĩra wĩra ũyũ, mũgĩtũthaithanĩrĩra, tondũ na ithuĩ nĩ harĩ matua marĩa tũtuĩte, na nĩ kũrĩ na cioneki iria Ngai witũ onanĩtie. Na angĩ anyu rĩ, ona tũngĩtũngana bara ona mũtarĩ mwanyonete ndamwe, nĩ ngũgwĩta rĩtwa. Ũguo ti awada tũtũngane nawe ngwĩte rĩtwa, ndũkanaigue wĩna thĩna na ndũkaigue hatĩrĩrĩkĩte, tondũ maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩkĩire nĩ maũndũ manene, na level ĩrĩa Ngai witũ erekeirie gũtũtwara nĩ level ya ũtungata wake. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ndĩracokia ngatho ici kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa na on behalf of my wife Reverend Rachel, na nĩ ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ gũkorwo nĩ kĩanina mwaka ũyũ ũmwe. Na gĩkĩnina mwaka ũyũ ũmwe rĩ, nĩ kĩarũgia mwaka. Tũtirĩ twarũgĩria mwaka online, na tũtirĩ twakorwo ona tũtiĩcirĩtie no tũkorwo Ngai tamaka nĩ wĩra wa Ngai. Ona tũtiĩcirĩtie atĩrĩrĩ, atĩ no tũkorwo tũkĩhunjĩria TV-inĩ mwaka ũkĩrũgio, na gũtiamenyekanĩte atĩrĩrĩ nĩ gũgakorwo na mathĩna ma curfew. No Ngai andũ arĩa marĩ ake nĩ amahithaga na akamaharĩrĩria, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo mũrĩ andũ a magegania. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũtũnyitĩrĩire mũno, na nĩ ndĩrandĩkĩrwo ka message na no ngũririkanaga, wĩtagwo Charles Wanyoike, arĩ kũrĩa mwena wa UK. Macini nyingĩ iria tũkoretwo tũkĩhũthĩra cikoretwo ikiuma mwena wa UK, na ndarĩaga nginya change, ndarĩaga, ekaga makaga mũno. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ahunjia twagaga kwĩhokeka nĩkĩ? Nĩ ndakwĩrire nĩ ndathire handũ hamwe kũgũra instrument cia kanitha, ngĩkora ahunjia makĩmburũka, makoiga atĩ nĩ speaker ĩ, nĩ ya ngiri 60 ĩ, andĩka nĩ ngiri 90, na nĩ mũtungatĩri na ena kara. Ngĩamba gũcoka na thutha tũkĩ o gũkũ rĩ, gũkũ ithuĩ tũtũraga ũguo. Kenya tũtiũragio, tuokire gwetha mbeca. Ũreciria tuokire kwĩrorera nyũmba? Tũtiokire kwĩrorera nyũmba. Haiya, tuokire gũcaria mbia. Mũtungatĩri ũkamũrũka kanitha. Ĩĩ, gũkũ ũngĩaga kũrĩa rĩ, ciana nĩ igũtunĩhia njuĩrĩ, ũkamaka. Na rĩrĩ, Ngai agakwĩhokera mũndũ wĩ thĩiniĩ wa ũhonokio. Mũndũ wĩ thĩiniĩ wa ũhonokio. Na nĩo andũ arĩa ũiguaga makĩrwo nĩ Ngai mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, nĩo andũ arĩa ũiguaga makĩrwo nĩ Ngai marĩ andũ ogĩ, andũ metagwo Nikodemu, andũ metagwo marĩtwa manene manene manene. Na andũ acio mathiĩ kũhoywo kĩrĩra rĩ, nĩ maheanaga, gwatuĩka ũcio nĩ mũthuri mũigua Ngai, arĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgĩte na mũthuri ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa UK, na magakorwo, na agakorwo atũnyitĩrĩire mũno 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 na njĩra hũthũ, na njĩra nditũ, na agakorwo nginya ona change yanyu nĩ acokagia. Ngamwĩra amba ũtige gũcokia ĩ, amba tweterere kana he kĩndũ kĩngĩ tũgwĩtia, ona ĩtigarĩte 1000 kana 500 lazima arudishe. Na agakĩonania rĩthiti ũrĩa atũmĩte mĩrigo, ũrĩa arĩha, ũrĩa agũra. Ngai witũ akũrathime mũno Bwana Charles. Na harĩa hatigarĩrĩire rĩ, nĩ Ngai. Na nĩ kũrĩ na level mũkũrutwo thĩinĩ wayo, mũtwarwo level ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩra ũrĩa wothe ũrutĩte nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũkinye hau. Woi, ti hinya witũ, ona ti ũgĩ witũ, nĩ hinya wa Ngai. Mwamũkĩre ngatho cia Bishop John Gĩthirĩ manyitanĩire hamwe na Reverend Rachel Wangari, tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũma at least Ngai witũ tũkorwo tũkĩmũhunjia tũikarĩte ũguo tũikarĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Twĩna andũ megwĩtwo Margaret Ashton, twĩna andũ megwĩtwo Margaret Cloes. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, Ngai amũtoranĩrie. Na no tũgũka itũra rĩa Mombasa, na no tũgũka na no tũkwaranĩria ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai rĩakinya. No tũgũka itũra rĩa Malindi ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai rĩakinya. Na nĩkĩo ndamwĩra ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikae kũnoga, mũtikae kũnoga moko manyu. Ndĩrahoya nginya magũrũ manyu matikarware arthritis, maremwo nĩ gũturia maru, moko manyu matikae kũganda, maremwo manoge manyitĩrĩire Musa mwena ũyũ na Huri mwena ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo Harũni mwena ũyũ, manyitĩrĩire Musa ũguo, matikae kũganda moko maya manyu, tondũ mũrĩ andũ a magegania. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ mangĩ manene Ngai witũ amũharĩrĩirie, na kwĩna maũndũ mangĩ manene Ngai witũ amwĩkĩire, na egũthiĩ na mbere na kũmwĩkĩra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. No twage ciugo njega cia kũmwĩra ariũ na arĩ ithe witũ, no iganoi nĩ wega wa Ngai, iganoi nĩ wega wa Ngai. Ũririkane kwĩ hĩndĩ ona ngereirio mũrimũ-inĩ, o inyuĩ mũkagũra nginya maĩ ma ndimũ, mũkagũra maĩ mũgatũmana, gaikio ngiri no mũtumia ũmwe. Ĩra bishop anyue tũtimũ, ĩra bishop arĩe tũtunda, ona Reverend arwara kahoma mũgũrĩre tũtunda, mũgũrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ nĩ mũĩ ũndũ bani, nĩ mũtũhete nginya nguo cia kwĩhumba na iheo cia goro mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kĩheo kĩrĩa mũtũhete kĩa goro mũno na kĩramakirie nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, kũnyitĩrĩra tu wĩra wa Ngai. Kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mũno kĩrĩa mũhete ngoro ĩno ĩgakena na ĩgacanjamũka. Mwathani arogocwo. Kũnyitĩrĩra tu wĩra wa Ngai. Ndĩretĩkia o aya rĩ, aya nĩo tũkũruta wĩra nao. Mwathani arogocwo. Ihenya rĩrĩa mũteng'erete nĩ ihenya inene. Gũthiĩ kũrĩa mũthiĩte nĩ kũnene, kilomita iria mũthiĩte nĩ nyingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩngenaga ndamuona, ndona marĩtwa manyu haha, James Gacece, mũndũ ũgwĩtwo Mary Macharia, Josephine Wanjoya, Joe Club, inyuothe mũrĩ andũ a magegania. Tondũ tũtihota nĩ mabiũ biũ kũmũgweta inyuothe, no list-inĩ itũ ya mahoya rĩ mwĩho, gũtirĩ mũndũ tũtigĩte. Twatigia hanini ĩ gwĩtia namba cia kĩbandĩ, no tũtiragĩtia, nĩ kwaria tũraria, tondũ twĩna marĩtwa mothe. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũtũmagĩra mũgatwĩra atĩrĩrĩ, woro-inĩ rĩ ndĩĩtagwo ũndũ mũna, no my real name nĩ ũũ. Woro-inĩ rĩ ndĩĩtaga Jane Macharia, no my real name nĩ ũũ. Ũgakena, njĩtaga Josephine Wairimu, ndĩĩtaga ũũ, na ũkandĩka. Tũnyitaga ihenya ihenya mũtikae kwĩricũkwo. So ũguo to list ĩyo yothe twĩ nayo nĩ tũmĩambararĩtie na igũrũ kũrĩ Ngai, na nĩyo tũkũhotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai matũra marĩtwa macio Ngai witũ atũre amaririkanĩte na atũre ekĩte maũndũ manene. Ũguo rĩ, ona korwo mathaa no mathire tũgĩcokia ngatho, mwaka mũgima, ngatho cia mwaka mũgima nĩ ngatho nyingĩ itingĩthira. Ona ingĩ tũtingĩhota kũmenya tũkũrutia nakũ na tũkũgerera nakũ, tũtingĩhota kũmenya ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũrĩ twambanĩrĩirie nao macokire na thutha. Rũgendo rwa matu-inĩ rũtiagaga mĩgarũ na arĩa matithagia, na nĩ kũrĩ matahagwo. Nĩ kũrĩ matahagwo. Na nĩkĩo tũrathomirie ũhoro wa mũndũ kwĩrũgamia na magũrũ make. Tondũ harĩa tũrorete nĩ magũrũ maku megũgũteithia. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũgũteithia kũrũgama wega nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Ona ũngĩhota gũcokeria mũndũ wonire mwambĩrĩria nake ngatho, mũcokerie ngatho. Na rĩrĩ, nĩ harĩ wĩra ũmwe mũrutĩte ũtũmakĩtie na ũgatũgegia. Ũhoro wa gũcea kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu tũraririe na mũirĩtu ũgwĩtwo Ruth Mijinde arĩ kũrĩa bũrũri wa Canada, na aranjĩra nĩ araceire na sister yake. Na sister, nĩ aceire na sister yake. Sister yake amwĩraga, haiya, kakũrĩ andũ ta aya matũraga, Mwathani arogocwo. So gũcea kiugo nĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ya kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime tondũ nĩ mũceete kiugo biũ. Na wacea na mũndũ wa gũkararia, tigana nake. Na ndũkae kuona ta agwĩte, ndũkae kuona ta e mũũru, tigana nake, iganĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Tarĩ harĩ mũndũ watwĩrire nĩwe wacea na mũndũ ũgwĩtwo Esther Shoru arĩ bũrũri wa USA. Na Esther Shoru ndoimaga hau, aikaraga hau, tũkamenya ũyũ nĩ gũtũmwo atũmirwo na nĩ abatarĩte. Nĩ Ngai nĩ amwĩkĩte maũndũ mega, nĩ mũhunjĩtie kiugo kĩa Ngai. No rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ta thikĩrĩriai na mũnjigue. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ, mũtikae kũganda moko manyu kana kũnoga nĩ gũturia maru, tondũ nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera gũthiĩ na mbere na kũruta nginya mũico wa mahinda. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũkenete na nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, ti ma gũtungatĩra andũ, nĩ ma gũtungatĩra Ngai. Gũtungatĩra andũ rĩ, ũtungatagĩra andũ ũkĩmaboraga. No ũgĩtungatĩra Ngai, ũtungataga Ngai, ũkaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, makarathimwo nĩ Ngai, magoka makahanda. Mwathani arogocwo. Wambe ũrĩithie ngoro ici ciambe irio ihũne. Wambe ũrĩithie meciria maya matige kũhagaigio nĩ ndaimono. Andũ acio moimagare, warie kĩrathimo igũrũ rĩa magũrũ mao na igũrũ rĩa moko mao, moimagara magathiĩ makona. Mona no marĩririkana kũrutĩra Jehova Ngai gĩcunjĩ gĩa ikũmi, no marĩririkana kũruta sadaka, no marĩririkana kũruta thanksgiving, na wĩra ũcio nĩ ũkũhũtha na nĩ ũkũrutĩka. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Na wanyike indo icio ingĩ no tũgĩetereire, nĩ tondũ nĩ wona rĩu wĩra nĩ twarũgia mwaka. Ũguo ũhĩkahĩke indo icio igĩũke. Na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa UK, nĩ harĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Jennifer. Jennifer, harĩa ũrĩ Ngai akũrathime. Kwĩ hĩndĩ wandeheire kĩratũ, thirĩirwo nĩ iratũ. Na hĩndĩ ĩyo ona tũtiekĩre online, athikagĩrĩria Reverend Rachel, na o rĩmwe akiuga nĩ egũkĩenda gũkĩaria na niĩ, na tũkĩaria nake, twambanĩrĩirie nake tene mũno. Jennifer nĩ ũmwe wa arĩa akũrũ biũ biũ ciana citũ cia kĩroho. Na karatũ kau no ndĩkonaga, kĩratũ kĩu no ndĩkĩonaga, na nĩ ndĩgĩkĩraga na nĩ ndĩkĩendete mũno. Na anjũririe namba, akĩnjĩra namba cia gũkũ Bishop rĩ itikoragwo ciũranĩtwo mũno na arĩa UK onake. Na agĩtũrehera nguo nyingĩ mũno ciatũheithirie gĩtĩo kũrĩ atungatĩri. Atungatĩri tũkĩmahe mũndũ thuti, thuti, thuti ciarĩ nyingĩ, na itia, njũragia atĩrĩrĩ, ka thuti ici itathiraga, tondũ twageririe gũcitara tũkĩremwo, tũkĩgeria gũciheana, ona tũkĩambĩrĩria nginya kũhe athuri a kanitha, na nguo cia ciana cia ndigwa tũgĩciheana, na citũmĩte na briefcase. Na ndiamenyaga kana nĩ ndarĩ njokie briefcase icio Jennifer, kana hihi ndũĩ mũgĩkũyũ angĩaheirwo ũcũrũ rĩ, nĩ acokagia Kenya. No ũngĩndathimĩra no ngũkena, na no harĩa ũrĩ, na nĩ njũĩ rĩu wĩ wĩra-inĩ kana ũgĩkorwo hihi ũkĩrĩ obu, Ngai akũrathime. Na kĩratũ kĩu no kĩngenagia, tondũ biũ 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 ma Rĩrĩa ndathiĩ kĩbatithio, tondũ nĩ kĩratũ kĩa ndigi nĩkĩo njĩkagĩra, ngaingĩra nakĩo rũĩ. Ũguo nĩ menyaga Ngai, Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Na nĩ mũrutĩte wĩra mũritũ na wĩra wa magegania, indo cianyu mũkareka itungate Ngai, ngoro cianyu mũkareka ciende Ngai, meciria manyu magakorwo magĩciria Ngai, na mĩĩrĩ ĩno yanyu mũkamĩambatu ĩtungate Ngai, na mũgatua matua mega na maru ma kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na ma kũrũmia kĩrĩra kĩa watho wa Ngai witũ gĩa kũrũmĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa Reverend Rachel, nĩ tondũ ona wa ihinda rĩrĩa atigire wĩra tũtiagĩire na ngarari nake. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, mũtumia ĩ, wai, mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ, rekereria rĩrĩ, tũirĩtu tũtũ tũnini twa mĩaka 23 ĩ, tũthiĩ tũkandĩkwo na tũkorie wĩra mawabici-inĩ macio. Tũirĩtu tũtũ nĩ tũrakũbatara, anake aya nĩ marakũbatara, create employment, na ndikwenda wandĩkwo rĩngĩ nĩ mũndũ nĩgetha ũhote gũtungata Ngai. Na nĩ ũĩ ona gwathĩkĩrwo nĩ mũtumia, onokorwo nĩ hau, rekei ndĩmũhe njukũ na mũtikamwĩre, hau nĩetĩkirie ararĩtie na agĩathamia kanua, akĩamba kũhingũria maitho. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo gũgũikara. Mwathani arogocwo mũno. Gwathĩka kũu rĩ, githĩ to kwega gũkorwo nĩ mũraruta wĩra na mũndũ mũtarakararania. Mwathani arogocwo. Na mũndũ mũtarĩ na ngarari nake wĩra-inĩ ũrĩa mũraruta, na nĩ wĩra ũmwe. Ngai akũrathime mũno Reverend Rachel nĩ tondũ wa gwathĩka na kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgũthiĩ gwetha wĩra kũndũ kũngĩ, iganĩra, iganĩra, reke ũ create employment, wandĩke na andũ, na arĩa andũ erĩ kana atatũ, na nĩgetha rĩrĩ onawe mahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Akarigagwo atĩrĩrĩ, nyandĩkane atĩa abutĩtwo wĩra, kamũthuri ũyũ ataramenya nĩ wĩra abutĩtwo. Mwathani arogocwo. Na niĩ rĩ, niĩ wĩra kũrĩa ndarutaga rĩ, niĩ ndikũmũhitha ti kũbutwo ndabutĩtwo, no nĩ ndabutĩtwo maita matano, ngĩregaga ngamera ngaothiĩ ngahurũka mweri, na arĩa twaruta wĩra nao nĩ aira, ngamera niĩ ndirĩ mũbute, nĩ kũhĩtania twahĩtania na human resource manager na nĩ akuire na hurũka ũhoro. Nĩ kũgia andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Kũgĩa na ngwatanĩro njega na kũgĩa na ngoro njega na kũiguanĩra, iganĩra, na ũhoro ũcio ũgoka na ũkahinga guo. Mwathani arogocwo. Ũguo na kũgĩa na mũtumia ũragwathĩkĩra githĩ to kĩama. Na njoke ndĩmũhe thiri ĩngĩ ya Reverend Rachel, na mũtikanamwĩre, na ici nĩ njukũ iria ndĩmwĩraga cia honoki, iria macukanaga atĩa? Ũ, Bwana asifiwe. Gacati gothe muonaga njĩkĩrĩte, kamũbuto gothe muonaga njĩkĩrĩte, nĩ wĩhũraga bathi. Ona thuti ciakwa nditwaraga ndũbi. Nĩendete ũndũ ũcio mũno, na ti kũbocwo, ti kũringĩrĩrio, ti gwathwo, nginya kamũbuto, gacati, nĩ wĩhũraga bathi, na ahũraga akĩinaga. Ũguo rĩ, nĩnyonaga nĩ ũndũ naguo ũkĩrĩ o thĩinĩ wake. Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega. Mwathani arogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũrĩa ndĩmwĩkagĩra mũnene rĩ, no kũmũinĩra akĩruta wĩra. Hurry up, hurry up. Tondũ niĩ ndirĩ ũndũ hotaga gwĩka atĩ ũndũ ũcio mũnene, no nĩ ngĩhang'aga, nĩ nyinũkagia mboga, na ngainũkia nyanya, na ngainũkia gĩtũngũrũ. Nga make sure atĩrĩrĩ, irio nĩ ciarĩo ciĩna nyanya, na nĩ ciarĩo ciĩna gĩtũngũrũ. Ũngĩngora thoko na niĩ ya Kiambu rĩ, tondũ nake ti mũhe kĩheo kĩu, na atumia nĩ moĩ, ona nĩ moiga bishop nĩ oka, thiaga na gakabũ, ngagũra tũwaru tũtũ, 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 ngainũkĩria mũtumia, tondũ nake athiĩ kũgũra rĩ, agũraga tũrĩa aiguagĩra mũndũ tha ũrĩa ũrathirĩrĩkĩria tũindo, akagũra tũwaru tũhohu, ngamwĩra ĩhĩ, nĩ arendetie ira, reke tũgũre tũtũ, tũtũ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngatho icio ciothe nĩ cianyu, na nĩ cia gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Na ndĩracicokia ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Menyete nĩ inyuĩ mũtũmĩte TV ĩno ĩtuĩke yanyu na ĩtuĩke itũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekiel igĩrĩ, tũrĩkie ibuku rĩu, tũhinge chapter ya ũmũthĩ. Tũheo rwĩmbo na ndagũthaitha Ngai he rwĩmbo rwĩho ndĩrenda kũmũdedicate na rwĩragwo atĩrĩrĩ, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma-rĩ, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩ ombire. Rũu nĩ rwaku na ũrũine ũkenete nĩ tondũ wa wendo, tondũ tiga nĩ wendo haha tũtingĩkinyĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mekĩte atĩa? Mendanĩte. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na akĩũmba Hawa. We nĩwe Hawa, nĩwe Adamu. Nĩ niĩ Adamu, nĩwe Hawa. Na rĩu rĩ, nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, tũkoima kĩoho-inĩ, na tũkerirĩria gũcokio thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa twarutũrũrirwo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ mũrutĩte wĩra mwega, na mũrutĩte wĩra ũcio nĩ tondũ wa wendo, na nĩkĩo ndoiga mũhũrĩrwo rwĩmbo rũu, na mũine mũno, mũrũgĩte mũno nĩ tondũ wa wendo. Tondũ tiga nĩ wendo, kĩgongona kĩa Ngai gĩtingĩrĩ ũguo kĩrĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Thank you. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na akĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Na mũthaithe Ndakĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩiye mathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Amen, amen, amen. Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na akĩũmba Hawa nĩgetha makĩhoreranagie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ mũkenetie ngoro ĩno yakwa nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Mwathani. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũgũtũma mũtũre mũririkanagwo na mũtũre ona rĩrĩa mũndũ e hatĩka-inĩ akaririkania Ngai, akamwĩra ririkana nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ na ithenya-inĩ wĩra wa Theophilus TV ũgĩthiĩ na mbere. Ũtungata ũcio Ngai witũ akũririkanĩre na agwĩke wega. Ndahota gũtinda haha ngiuga nĩ thengio na ciahota gũkinya handũ ĩ ikĩnogia andũ, no Ngai witũ ndanogagio nĩ ngatho. Onawe ndũkae kũnogio nĩ kwĩrwo nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ngatho ciumĩte ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Ngai amũrathime mũno. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na nĩrĩo tũkũrĩkĩrĩria tondũ ti inene, ti inene, rĩtirĩ na verses nyingĩ. Na nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Ezekieli 2 na tũrathoma nginya kamũra-inĩ ga 6 na ka 7. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũcokera hanini kamũra-inĩ ga 6 na ndacokera hanini rĩ tũthiĩ tũthomete nĩ tondũ mathaa maitũ namo ndona no matũteng'eretie hanini nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, tũtikage kũrĩkĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ta reke njokere kuma kamũra-inĩ ga 6. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, menya ũkanaciĩtigĩra ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio, ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩ we, nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ. Mwathani arogocwo. Menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio, ona kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩremu ona rĩu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrathomaga ira na tũraranĩria nawe ũhoro wa kwĩrũgamia na magũrũ maku, na nĩ andũ 3 4 ma request moiga Bishop nĩ tũrĩkie ibuku rĩu ũmũthĩ tondũ nĩ verse nyinyi nĩgetha twehere hau. Mwathani arogocwo. Na nĩ njathĩkaga na nĩ mwĩkaga wega nĩ arĩa monaga ĩĩ nĩ tũbatiĩ nĩ gũthiĩ na mbere na ibuku rĩu, mũkoiga handũ ha gũikara ũhatĩrĩrĩkĩte rĩ ũkoiga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Aha. Kamũra-inĩ ka 7 gakoiga atĩrĩrĩ, we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ nĩ kũheana ũkaheana ũhoro wakwa Ezekieli ciana-inĩ icio, kĩrĩndĩ-inĩ kĩu, ona maũigua na kana mage kũigua, we ũhoro nĩ ũwaririe. Nĩ ngenete nĩ inyuĩ nĩ tondũ nĩ mũiguĩte ũhoro ũyũ, na mwaigua ũhoro ũyũ rĩ mũkakinyũkia makinya marĩa magĩrĩire. Ta reke njokere kamũra-inĩ kau ka 7. We nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũũigua, we nĩ ũiguĩte, na nĩndĩretĩkia no ũgũthiĩ na mbere na kũũthikĩrĩria, tondũ maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie nĩ maũndũ manene na nĩ maũndũ ma magegania. Na ndũgeterere rĩrĩ, ndũkende kwambĩrĩrio na ndege, ndũkende kwambĩrĩrio na Prado kana na Lexus. Ambĩrĩria we ikinya rĩa mbere rĩa gũkinya rĩaku nĩgetha ũrathimwo rĩ, Ambĩrĩria kũmathia ũthiũ wa Ngai, ambĩrĩria kũmathia ũthingu na ũtheru, ambĩrĩria kũmathia kiugo kĩa Ngai. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megũka thutha. Tũrũgame na maandĩko, tondũ maandĩko matiĩtũconora na matiĩtũma tume wega-inĩ wa Ngai. Maandĩko nĩ maandĩko na gũtirĩ hĩndĩ macenjagia kana makagarũrũka. Ngetĩkia wona twambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai na twambĩrĩrio mwambĩrĩrio mwega, Ngai nĩ egũtũgitĩra. Mwaka ũrĩa ũngĩ tũroka ti kuga atĩ nĩguo ũgũkorwo wĩ mwaka mũhũthũ, no ũgũkorwo wĩ mwaka mũritũ. No rĩrĩ, wĩrũgamie na magũrũ maku na ũtue matua ma gũkenia Ngai, ma gũtungata Ngai. Na rĩrĩ, moko maya rĩ, nĩ matuĩke ma kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩgetha wĩra ũyũ wa Ngai ũrũgame na wĩra ũyũ wa Ngai witũ ũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria kabura-inĩ ga kanana. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. Mwathani arogocwo. Ta reke njokere rĩngĩ. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. We rĩ, menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Ndũkae kũrema, tondũ wona warema rĩ, nĩ ũkũrutwo raini-inĩ ya andũ a Ngai. We ndũkae kũrema ũrĩa kĩruka gĩa thĩ kĩremete. Ndũkae kwĩyohithania na kĩruka gĩa thĩ ĩno. Wĩyohithanie na kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Mwathani arogocwo mũno. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. We rĩ, menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Ndũkae kũrema, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkae kuma wega-inĩ wa Ngai. Ndũkae kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ ũkwĩyonera mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, wahota kwambĩrĩria ta wĩ mũhoreru, no ũgĩkinya gatagatĩ ũthoronjane, kana wambĩrĩrie ta wĩna mbara. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ o ũrĩa kũrĩambĩrĩria na ũrĩa kũrĩkorwo kũhana, gũkũringana na ũrĩa Ngai witũ agũteithia kũrũgama. Ũguo nĩguo gũikara na nĩguo gũtũra na nĩguo gũikara ũmenyereire nguo yaku ya kĩhikanio na nguo yaku ya ũhonokio waku. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Ta reke njokere kamara-inĩ kau nĩgetha ũigue wega na ũnyite wega, na tũtigĩtie o ndagĩka nyinyi. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. We rĩ, menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Tathamia kanua gaku, tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ ingĩkĩhoe kĩnene gĩkĩrĩte mũgate ũyũ wa muoyo? Ta wĩrĩre kiugo, ta wĩnyuĩre kiugo. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kiugo, gĩkorwo kĩiyũrĩte nda yaku, gĩkorwo kĩiyũrĩte mwĩrĩ waku, gĩkorwo kĩiyũrĩte handũ hothe. Mwathani arogocwo. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene ningĩhota gũkũrahĩra, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene ingĩhota gũkũgaĩra tiga kiugo kĩa Ngai, tiga mũgate ũyũ wa muoyo. Naguo mũgate ũyũ wa muoyo nĩguo gũtũma ũgĩe na irathimo, nĩguo gũtũma ũgĩe na ũhotani, nĩguo gũtũma ũtoranĩrio mĩrimũ-inĩ, nĩguo gũtũma ũtoranĩrio ikuũ-inĩ na mathĩna-inĩ marĩa marĩa merekeire kwerekerio mũhuro wa riũa. Nĩmo megũgũtigithũkania na mĩrimũ, nĩmo megũgũtigithũkania, kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩgũgũtigithũkania na mathĩna marĩa thĩ ĩgũkorwo ĩkĩgerera thĩinĩ wamo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩrĩa ngũkũhe rĩ, no kiugo kĩa Ngai. Wĩhoke Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamara-inĩ ga kenda, na niĩ ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Bwana asifiwe. Haha rĩ, nĩ tũkahaingĩra rĩrĩa tũgũcokeria ũhoro-inĩ wa Danieli na kũguũrĩrio rĩ, nĩ tũkahaingĩra ona chapter 2 yothe na chapter 1 ya Ezekiel, nĩ tũkamĩingĩra na kũndũ kũngĩ kũingĩ kũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Na igua ndoiga handũ nĩ tũkũingĩra rĩ, ndũtikende gũtahia mũno ĩ, tondũ Ngai witũ no mũtugi na Ngai witũ no mũigua tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel 2 mũraini wa 10, nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa, gĩkũnjo kĩu, narĩo rĩgĩkorwo rĩrĩ rĩandĩke thĩinĩ o na igũrũ. Na rĩrĩ, ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro o na kĩeha. Nĩ waigua ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ ihinda rĩu. Mwathani arogocwo. Ta reke tũcoke na haha ũguo thutha, tambĩrĩria rĩngĩ kamũraini ga kenda, tũke tũkĩte ũguo nginya kamũraini ga 10 tũrĩkie. Na niĩ ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, Nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Na gĩkũnjo gĩkĩ rĩ, kĩrĩ maũndũ marĩa kĩandĩkĩtwo. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga 10. Nake akĩrĩkũnjũra, akĩrĩiga mbere yakwa. Narĩo rĩgĩkorwo rĩrĩ rĩandĩke thĩinĩ o na igũrũ. Na rĩrĩ, ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro o na kĩeha. Uma macakaya-inĩ maya, ume kĩrĩro-inĩ gĩkĩ, o na kĩeha-inĩ gĩkĩ, wĩrũgamie na magũrũ maku, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndagwathĩrĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndagwathĩrĩria maithori maku matigaitĩke nĩ tondũ wa ruo rwa kũherithio kũrĩa ũherithĩtio. Maithori maku maitĩke makĩrĩra nĩ kũmenya ũhotani ũrĩa ũhotanĩirwo naguo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩeha kĩrĩa gĩgũkũnyita ti kĩa ũrĩa wanangĩtwo, ti kĩa ũrĩa rũciaro rwaku rwanangĩtwo, gĩgũkũnyita nĩ kuona ũrĩa thĩ ĩtamenyanĩte na Ngai, na ũrĩa thĩ ĩkũninwo nĩ Ngai, na ũrĩa thĩ ĩkũharaganio nĩ Ngai. Kĩeha kĩu nĩkĩo gĩgũkũnyita we. Kĩeha kĩrĩa gĩgũkũnyita nĩ kuona ũrĩa andũ ũĩ magĩkua na magĩthikwo matamenyanĩte na Mwathani, andũ ũtwaranĩte nao na matiũaine na Ngai, ũkona nĩ mathira, mũndũ ũcio nĩ kũrora. Ũkamenyaga ndaigua kĩeha nĩ kũmenya ng'ania nĩ athikwo, no ndaroaine na Mwathani. Ng'ania nĩ akua, ararĩ wa ũhoi wa mĩhianano, ndaramenyanĩte na Jesu. Kĩeha gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũnyita ithuĩ, tondũ wendi witũ nĩ gũtũma andũ aya othe magarũrũke, maingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Macakaya na kĩrĩro na kĩeha cirothenga thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maciaro ma nda yaku Ngai aromarathima na aromaririkana. Na wĩrũgamie na magũrũ maku wega, ũhote gũtua matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ mbara no nyingĩ, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ũru no mũingĩ, ũtũtungĩirie ta matu, werekeirio thĩ ĩno, na tũtiĩhota kũũra itherero kana rũgũrũ, mũhuro kana na kĩanda, harĩa tũngĩhota kwĩhitha na harĩa tũngĩhota kũũrĩra nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtue matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Macakaya na kĩrĩro na kĩeha ndamũtigithũkania nacio, na ndetigithũkania nacio, ndatigithũkania nginya mũtumia wakwa nacio na ciana ciakwa nakĩo. Cieha ici ndamatigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtigithũkania na ruo rũrũ rwa mĩrimũ ĩrĩa ĩkwerekerio thĩ nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Ndagũtigithũkania na ikuũ na gũcakaĩra rũciaro rwa nda yaku na arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ tondũ wa mũthiro ũrĩa ũkũrekererio mũhuro wa riũa, nĩ tondũ wa mawaganu marĩa makinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai akarakario nĩmo na akaira ngoro nĩmo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, agĩtũtetera, agĩtwarĩrĩria, na nĩ tũhetwo ihinda tũrorwo kana nĩ tũkũgarũrũka, tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũigue mũgambo wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Tũkĩrũga mwaka ũrĩa wa 2021, magongona mothe marutĩtwo nĩ ndaimono, ũru wothe ũharĩrĩirio nĩ Caitani wa kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtiĩkinyĩrĩka na tũtiĩkinyĩrĩka mĩrimũ-inĩ, mĩtino-inĩ ya barabara, mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe, ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe, mikosi-inĩ ya mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega ma kũrũgama na magũrũ maitũ, ariũ na arĩ a Ithe witũ, tumbũre na tuge Jesu nĩ Mwathani, na twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. O harĩa ũrĩ, amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai, na ũtugi wa Ngai witũ ũikare igũrũ rĩaku, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku. Riri na gĩkeno cirotwarana hamwe nawe. Ũgitĩri ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, Nĩguo ndetia kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, na ũtũgitĩre mĩrimũ-inĩ, ũtũgitĩre ikuũ-inĩ, na ũtũgitĩre mathĩna-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo ũhotani wa Ngai ũrĩa ahotanagĩra andũ ake naguo, Ngai tũhotanĩre naguo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na andũ arĩa aigua Ngai na arĩa makwendete, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ciana citũ nĩ inyarirĩtwo nĩ ndaimono na njĩra ya ũrĩu na njĩra ya maũndũ matiganĩte. Hotanĩra maciaro ma nda cia atumia aya nĩ tondũ wĩ mũigua tha na wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ mũkirĩrĩria, na Ngai kĩgongona kĩa ma tũgarũrĩre mbeũ ĩno njĩthĩ. Mahonokie, ũmarute cioho-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, cia ihiko cia atumia gwa atumia, ũmarute cioho-inĩ cia masturbation, magongona-inĩ ma masturbation, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre no tũhotanĩre. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai ũgũtũhotanĩra naguo. Nĩ ngũgũtĩa na nĩ ngũgũkumia nĩ tondũ wa riri ũrĩa ũgũtũhumba na nĩ tondũ wa harĩa ũgũtũhitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũthamaki wa athamaki. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ tũkũĩ ta Ngai witũ, tũgĩkwĩra nĩ tũgũkumbũra na nĩ tũgũkũhunjia thĩ ĩno yothe, kiugo gĩaku nĩ gĩgũkinya kũndũ guothe kũrĩa twĩrirĩirie gũkinyia kiugo gĩaku, nĩ tũgũgĩkinyia. Tũhotithie Mwathani, no tũhũthĩrie rũgendo rũrũ, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ, nĩgetha ona rĩrĩa tũkumagara na rĩrĩa tũkũhũndũka, tũkorwo twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Naguo wega waku Mwathani ũtwaranage hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, tũtigithũkanie na mbara iria ciĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, tondũ ithuĩ tũrũgamĩte na magũrũ maitũ na tũgatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrotũũra na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mararuta icunjĩ ciao kũgerera paybill namba-inĩ, kũgerera namba-inĩ citũ cia thimũ. Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie. Paybill namba nĩ ĩyo, ndirona yandĩkĩtwo harĩa screen-inĩ, ndinamenya nĩkĩ, 41981. Namba citũ cia thimũ nĩ 0721 237 982, nĩ 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutĩte. Rũciũ tũtũngane o gũkũ studio-inĩ ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV, tũkĩaria kiugo kĩrĩa Ngai agekĩra tũnua-inĩ twitũ, kĩrĩa kĩnjĩgie na kĩrĩa gĩkwĩgie, na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thayũ, thayũ, thayũ. Good night, good day, God bless you. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. gwĩtema makĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arata aku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arata aku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare. Tondũ wa Ngai ũrĩa nĩangũcaga tha.